Amũkĩra ngeithi mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Maya nĩ mohoro gĩtaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũharĩrĩria wa gĩbindi thĩinĩ wa ceceni ya K24 Jeff Haemba nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Bungoma na kũrĩa magana maingĩ ma Akenya mekinyĩtie. Andĩki a mohoro nĩ amwe a arĩa marĩ thĩinĩ wa igongona igongona-inĩ rĩrĩ, na makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ andĩki a mohoro nĩ macakaĩte Jeff ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri na mũndũ mwendi andũ. Jeff araharagĩrĩria tabarĩra ya rũcinĩ ĩgiĩ maũndũ ma kĩũteti na arahurũkire thutha wa ndwari ya ihinda rĩnini. Tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. As you have heard, my name is Gladys Jerono, spouse to the late Jeff Haemba. My darling, one of the most amazing people I've ever known. Your goodness, your smile, your laughter, and your love. Thank you for loving us so much. My best friend, my cheerleader, provider and helper. Unasianda alafu na You branch brought left. so much love, joy and happiness in my life. Hapana, Thank you kwenyewe for tu. the best memories we shared. I will surely miss you. Eh, Your good deeds then will first live on. junction unatana I will always left. pray for your departed soul. Rest in Eh, peace. kutoka tu I Na gũkũ gwa Kameme TV tũgakiuga Jeff Haemba arohurũka kwega kuraga. Na tũgĩthiĩ na mbere, namba ya arwaru thibitarĩ-inĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩte kũnyiha na gĩkĩro kĩnene mĩeri yũkĩte. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria mũbango wa ũrigiti wa UHC. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Susan Nakhumicha augĩte UHC nĩ ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia kũrigĩrĩria mĩrimũ mbere ya ĩtuthũkĩte, ũndũ ũrĩa nĩ ikinya inene harĩ kũnyihia mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ. Mwandĩki witũ kuma kaunti ya Kiambu Mathew Ndung'u ena riboti ĩno. Hĩndĩ ya mambura ma kũhumba thũmbĩ manathi thibitarĩ-inĩ ya KU nĩguo minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Susan Nakhumicha akenereire mũbango wa ũrigiti wa UHC akiuga nĩ ikinya rĩa mwanya harĩ kũnyihia mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ. Nakhumicha augĩte mũgarũ na hau kabere mũbango ũyũ ũtanyĩte kũrigĩrĩria mĩrimũ handũ ha gũteng'era kũmĩrigita yahanĩka, akiuga nĩ ikinya rĩ kũnyihia mũrigo wa ũrigiti gatagatĩ ka Akenya. There is no better time to be alive in Kenya than this time, because we are going to ensure that all Kenyans are healthy. As a ministry, we have prioritized. We do not want just to repair broken human parts, broken human souls, broken human spirits. We want to promote and prevent. We want people to be healthy. And anytime I try to think in the long term, Professor, you might not have very many patients in future, because we will have achieved our target by ensuring that Kenyans are living healthy. And we shall have very few people coming to hospitals. Minista Nakhumicha oho ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩkũgacĩrithia na kũnyitĩrĩra thibitarĩ wa KU ũrĩa augĩte nĩ wa bata makĩria harĩ kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte. Ministry of Health deeply acknowledges the values and the substantial contribution that this institution makes through its state-of-the-art treatment for non-communicable diseases, with a special focus on cancers, by making the services available to Kenyans. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ũyũ Olive Mugenda akiuga kwambatĩria ikĩro cia manathi kũhetũkĩra mathomo kwĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia mwĩcirĩrie wao nĩguo kũheana motungata mega makĩria kũrĩ arwaru. Skills are important, but how you treat your patients is even more important. How they look at you, how they take care of you is even more important. Notice that I've gone round and I've seen that when the nurses are doing their work, the patients are happy. And they will even mention Madam CS, they will mention that Professor na so and so, that one, if there's promotion, give her, because of the work they do. So they notice, and at that point, they actually don't care whether you have a master's, a diploma, they just want the care, isn't it? So I'm not underrating the skills, but I'm saying there's much more That the skills and the attitude is so, so important. Angĩ arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Harry Kimutai, ũrĩa ugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigiti kũrĩ mũingĩ wothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ wa KU kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũgirĩrĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩũrĩra kumana na kĩguũ na kũmĩtua ya ũteithio kũrĩ mũingĩ. Gavana Waiguru nĩ erĩga kũrugũria ceceni ya gũthimĩra tĩri nĩguo gũkũrana icigo iria irĩ na tĩri wagĩrĩire gũthondekwo nĩguo mũingĩ ũhote kũrĩma. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo mũbango-inĩ wa kũhonokia icigo cia mĩgũnda iria ikoretwo cianangĩtwo nĩ kĩguũ, o ũndũ ũmwe na kũgirĩrĩria icigo iria ingĩanangwo nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Kũringana na minista wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ndagĩtarĩ John Gachara, mĩtaro ya gũtwara maĩ nĩ yenjetwo nĩguo kũgirĩrĩria tĩri gũkuo nĩ maĩ. We have an excavation of about 7,050 meters retention ditches, and also we are going to have 21,150 meters of terraces. Nĩ gũkoragwo gwĩ kũũru mũno rĩrĩa kwaura, tondũ ona ithima iria cia kĩanda nĩ ciahumbĩrirwo nĩ tĩri. Rĩu koguo nĩ tũrendaga tũcokie maĩ na thĩ nĩgetha tũmenyerere nginya ithima iria cikũrĩa kĩanda. Ihinda-inĩ o rĩu Gachara augĩte arĩmi nĩ mahetwo mĩũngũrwa ya makorobia 150,000, mĩtĩ 50,000 ya makandamia na ya kahũa 300,000 ĩrĩa ĩrakũragĩrio ceceni-inĩ ya gũthomithia arĩmi ya Kamweti nĩguo mahande kũndũ kũrĩa gũkoragwo gũkĩgũmĩrwo nĩ ituĩka. Tũkoretwo na thĩna wa irio, na twenja mĩtaro ĩno rĩ, no ona nĩ gũkũgĩa irio, mĩgũnda nĩ ĩgũkorwo ĩ mĩega. Itũũra-inĩ rĩa Kĩanjege aikari nĩ makeneire mũbango ũyũ kuona nĩ megũkorwo makĩgunĩka, amu itũũra rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩkĩgũmĩrwo nĩ ituĩka. Land degradation, what we did in Kirinyaga County under the guidance of Her Excellency Governor, we were advised that we need to conduct a land degradation survey in this county. We did carry out what we call satellite scanning of status of soil across the county. The reason why we have the soil degradation is because of flash floods. Millicent Wanjiru nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũyũ wa gavana Waiguru, akiuga rĩu ũkĩte ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona rĩu mbura no ĩrathiĩ na mbere na kuura. Tũrakenera wĩra ũyũ mũno nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ wĩra mwega na nĩ ũgũteithĩrĩria mĩgũnda ndĩgũthiĩ, ona manyũmba nĩo tũrahũpũ gũtirĩ ũgwati ona ũmwe ũgũkorwo kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩeriĩ nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu thirikari ya kaunti ya Nairobi kũhĩtũkĩra thibitarĩ wa Pumwani nĩ yambĩrĩirie mũbango wa Pumwani Mashinani, kũrĩa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũrageneire matũũra-inĩ ma Majengo na Kamukunji nĩguo kũhe mũingĩ mathomo megiĩ motungata marĩa mangĩamũkĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ, na makĩria ũtungata wa atumia aritũ na ciana nini. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ maragunĩkire na motungata matiganĩte ma ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ marĩhi. Wangui wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ matũũra-inĩ ma High Rise mwena wa Majengo na Kamukunji, kũrĩa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya Pumwani ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Nairobi maratwarĩire mũingĩ wa mwena ũyũ mathomo megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra mũingĩ wa matũũra marĩa marigicĩirie kaunti ya Nairobi nĩ wagunĩka. Thirikari ya kaunti kũhĩtũkĩra thibitarĩ ũyũ wa Pumwani nĩ mambĩrĩirie tabarĩra ya Pumwani Mashinani ĩrĩa ĩrongoreirie gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ motungata marĩa mangĩamũkĩra thibitarĩ-inĩ wa Pumwani, na makĩria kũrĩ atumia aritũ na ciana nini, ta ũrĩa abitha wa kaunti ĩno wa mathibitarĩ Geoffrey Mosiria aratarĩria. Na tunalenga kina mama na kina dada ambao wale wamefikia ile stage ya above 18 ambao wanaweza shika mimba na wanaweza pata huduma ile ya maternity kwa hospitali yetu ya Pumwani. Na ndahakikisha kuwa tuna link community na hospitali yetu ya Pumwani. kwa sababu mara ni mingi tunapeana services pale na watu wengi hawazijui. Mimi nataka zero maternal deaths in Nairobi County. Mtanisaidia? Tutasaidiana. Tutrack hao wamama, mtu akipata mimba tunaanza kumshughulikia akikuwa huko kwa community. Akĩaria hĩndĩ ya tabarĩra ĩno, mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kamũkũnji Yusuf Hassan nĩorĩtie mũingĩ wa mwena ũyũ kuoya mweke ũyũ wa kũheo motungata matarĩ marĩhi na makĩria gũthũrimwo mũrimũ wa kansa. Siku hizi kwa sababu ya elimu, maendeleo na kadhalika, tuna uwezo na vifaa vya kujua ugonjwa huu mapema zaidi ili tuweze kujihami. Nilijifungulia Pumwani, mtoto wangu wa pili hakuwa amefikisha miezi. Nilijifungua akiwa 6 months 3 weeks, akaekwa kwa incubator Pumwani, ako sawa sai. Mamwe ma motungata marĩa mũingĩ ũramũkĩrire nĩ gũthũrimwo kansa ya nyondo na ya ũciari, gũthomithio ciĩgiĩ gũbanga ũciari, ũmenyereri wa mũtumia rĩrĩa ohete nda, ciĩgiĩ njanjo ya HPV kũrĩ airĩtu anini, mĩrĩre mĩega na oho wĩyandĩkithia wa NHIF nĩguo kũhũthia ngarama ya ũrigiti. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na rĩu itemi-inĩ rĩa kũhũrana na thĩna wa meciria, mũingĩ nĩ ũhoetwo gũthikagĩrĩria na kũnyitĩrĩra andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ ithenya-inĩ rĩa kũmatirika na kũmorota. Amwe a andũ arĩa magũmagĩrwo nĩ thĩna ũyũ nĩ arutwo airĩtu arĩa mohaga nda mbere ya gũtiriha mathomo ma sekondarĩ, ũndũ ũrĩa ũcokaga gũcũngĩrĩria matiganĩrie mathomo na kwambĩrĩria mĩhang'o ya ũreri. Wambui wa Njũgũna nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Wohi wa nda cia tene kũrĩ arutwo nĩ ũndũ ũcokaga gũcũngĩrĩria namba ĩmwe yao gũtiganĩria mathomo nĩguo mahote kũrera ciana. Amwe a airĩtu arĩa mohaga nda mbere ya gũtiriha mathomo nĩ magũmagĩrwo nĩ thĩna wa meciria. Christina Tieno ũrĩa wohire nda arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 19 agĩtarĩria ũrĩa thĩna wa meciria wamũnyitire. Hapo mwanzo sikuwa naweza kusimama mbele ya watu, nilikuwa naogopa, maana vile nilipata mtoto kama niko mdogo, niliona kama sina, mimi si mtu wa maana katika hii dunia. Rũgano rwa Lucy Wangari no ta rũrũ, agĩikia rĩtana kũrĩ mũingĩ kũnyitagĩrĩra andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna maya na njĩra ya kũmaheaga mweke wa kwĩitũrũra. Asiposhughulikiwa vizuri atapata mwingine na mwingine na maisha yake yatakuwa more desperate. Kama county tuko na bill ambaye ni gender bill ambaye saa hizi iko very advanced stage katika kupitishwa. Ona kũrĩ ũguo, gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari mwena wa Naikuru nĩ gĩtabanĩtie mũbango wa kũnyitĩrĩra airĩtu arĩa mohaga nda cia tene, kũrĩa makoretwo makĩmathomithia maũndũ matiganĩte ma kwĩyaka kĩmũtũrĩre. Naweza tengeneza sabuni ya maji, najua kutengeneza beans, binding, najua kila kitu. Pia tu uamke, enda utafute kitu unaweza fanya. Hakunanga kitu ndogo, it's all starts from a small thing na it will all work. Gũkinyĩria rĩu airĩtu matanyihĩire 30 nĩ magunĩkĩte na mũbango ũyũ. Mũtarani Hadija Shaban akiuga matanya mao nĩ kũnyitĩrĩra airĩtu o nginyagia mahote kwĩrũgamia. Sometimes makosa hutendeka na mtoto akinyia paja hulikati, unalifuta, unampa moyo. Kama ni skuli anaweza kurudi. Bado sijarudi shule, ndio najipanga nione kama mwaka ujao nitaweza kurudi shule niendelee na masomo yangu. Sasa mtoto wangu ni mkubwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na rĩu thirikari nĩ ĩthingatĩtwo ĩtige kuongerera mũrigo wa magoti thũgũri-inĩ ya mĩgũnda, kuona biacara nyingĩ ciahota kũhotoma na Akenya aingĩ maremwo kwĩgĩra handũ mangĩta hao. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Thathayatĩ ya Kamuthi Mũrakaru wa Gatheru, ũrĩa ningĩ ũrĩtie Akenya gwĩkaga ũthuthuria mũiganu mbere ya magũrĩte mĩgũnda nĩguo gwĩthema gũkamomorerwo nyũmba ciao nĩ kwaga maratathi marĩa magĩrĩire. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩyo kahinda gatarĩ kũraya. Ririkana no ũthiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ mwena wa Twitter kana X, Kameme TV, at Kameme TV Kenya. Oro hamwe na mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, ukorwo ũgĩtwĩra ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Ningĩ no tũrathiĩ na mbere na kũng'etia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Andĩki aitũ marĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩkũrehera riboti iria ciothe igũkorwo ikĩyumĩria kuma mĩena ĩtiganĩte. Koguo thiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩkũrehera riboti ici. Ririkana ũguo ndakwĩra, no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera rũrenda rwa Facebook Kameme TV Kenya, oro hamwe na mwena wa Twitter kana rũrenda rwa X at Kameme TV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia riboti ingĩ tũgĩthiĩ na mbere. Kwa ihinda rĩrĩ, reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na mabũrũri mangĩ harĩ kũririkana mũthĩ wa mũrimũ wa pneumonia thĩ yothe. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩyo ĩtongoririe mĩhang'o ĩno thukuru-inĩ wa Molem kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa ĩratwarithio na mbere mũrimũ wa pneumonia ũgĩkũrĩkana gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ cia ciana nyingĩ, makĩria iria cirĩ thĩ wa mĩaka 5. Reke kwa ihinda rĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Irĩma wa Mũthũi, ũrĩa ũrĩ mwena ũcio, akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Wairĩma, angĩkorwo nĩ ũranjigua, tũmenyithie ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio. Yo umuthi turi guku mwena wa Mwolem thukuru-inĩ wa Superloaf guku Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi, kuria bururi wa Kenya uthiĩte na mbere na kunyitanĩra na mabũrũri mangĩ harĩ kũririkana mũthĩ wa andũ arĩa marwarĩte mũrimũ wa pneumonia kana kũririkana mũrimũ wa pneumonia gũkũ bũrũri-inĩ. Na mĩhang'o ĩno ĩgũtabanagio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, na mũgeni wa gĩtĩo auma Director General ministry-inĩ ĩno etagwo Patrick Amoth, na nĩwe warĩkia kũrekereria ndũmĩrĩri yake, na ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ arĩkia kũririkana atĩ mabũrũri marĩa kaingĩ magũmagĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ mabũrũri marĩa marĩ thĩ mũno, na kaingĩ magũmagĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ kũgĩa na mĩrĩre mĩũru, na nĩ ũndũ wa nginya kwaga rĩngĩ motungata mega ma mathibitarĩ-inĩ. Na rĩu kahinda-inĩ gaka ngũkorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa mũndũ rĩngĩ wanarwara mũrimũ ũyũ wa pneumonia, na ũkorwo agĩtũtarĩria thabarĩ yake ũrĩa ĩkoretwo ĩhana, na no ũkuhĩrĩrie hanini. Hihi no ũtwĩre, no wambĩrĩrie na gũtwĩra rĩtwa rĩaku, ũcoke ũtwĩre hihi warwarire rĩ na thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Jane Shipai, niĩ ndĩ community health volunteer na ndutagĩrwo gũkũ Molem. Ndanarwara pneumonia kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ũguo, ngathondekwo ngahona, no bado ngacokererwo no thĩna ũrĩa ndarĩ naguo wa kũhuhia. No thutha wa gũikara ihinda inene ngĩcoka ngĩthiĩ thibitarĩ rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, nĩguo ndamenyekire ndĩna mũrimũ wa asthma. After gũthondekwo pneumonia ĩkahona, ndacokire ngĩmenyeka ndĩna thĩna wa asthma, na nĩ ndakoretwo ndĩna gacũcũ gakwa nako, onako karĩ ona thĩna ũcio, twathiaga thibitarĩ o hamwe, gakahingana rĩngĩ mũthenya ũtukũ, karĩa kĩndũ kĩhehu gakahingana. Rĩu mahinda marĩa twathire thibitarĩ gakerwo nĩ pneumonia, no thutha wa ihinda iraihu gũthondekwo pneumonia yacokire ĩgĩtuĩka nĩ asthma. Hihi no ũtũtarĩrie rĩngĩ we wĩ ta mũndũ kĩũmbe nĩ yathararirie mũtũrĩre waku atĩa hihi? Rĩngĩ nĩ ndaremagwo nĩ gũthiĩ wĩra, tondũ mũndũ akĩhingana gĩthũri nĩ wamenya ndũngĩhota gũthiĩ wĩra, rĩngĩ ndũngĩhota gũtukana na andũ, na wĩra ũrĩa ndĩraruta nĩ wa community. Thank you mũno Jane. Rĩu mũmbi ngũririkania atĩ na wĩ mwĩroreri ũrĩ kũu mũciĩ atĩ mũrimũ ũyũ wa pneumonia nĩ ũkũrĩkanĩte gũkorwo arĩ mũrimũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩria ikuũ cia ciana nini, makĩria ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 5. Na rĩu nowe wĩ mũciĩ ũthiĩ na mbere na gwĩthaitĩra na ũthiĩ na mbere na kũgĩa na mĩrĩre mĩega, na ya njokie mwaro kũrĩ we wĩ studio mũmbi. Nĩ ngatho mũno makĩria Wairĩma nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩyo ĩratwarithio na mbere arĩ mũthĩ wa gũkũrana na gũtambũra mũrimũ wa pneumonia. Nĩ ngatho mũno makĩria Wairĩma o rĩngĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamuca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru ũgũciamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca. Njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.